Oligituka mwenyito geni muno sabadira ide ya Kimuri sesheni ya Inooro TV. Tudie mwe kudugu wito Lavington halia atogolia anasa maukoro makiala nidia na adeki amohoro. As you know that we won, but our victory was stolen. The Supreme Court subsequently made a historic judgment in which they ordered that the elections had to be repeated or fresh elections would be held by the Independent Electoral and Boundaries Commission. These are therefore to take us back to campaign. First, we would like to take the opportunity to thank all our supporters around the country, all the NASA supporters, and also all Kenyans who turned up to vote on that particular day. Even those who did not vote for us, they were exercising their democratic rights and therefore made our democracy much stronger. But we thank particularly our NASA supporters for turning up in large numbers and voting for us. The elections must be held by next month. And because of this, we are appealing to all our supporters around the country to participate in these elections by making financial contribution to the campaign. Every coin that is contributed will count. We're asking people to contribute to the 10 shillings, 100 shillings, 1,000, 100,000, a million, whatever you can afford. Every cent that is contributed matters in this exercise. So we want you to do so. And the launching therefore this campaign, you can make a contribution to M-Pesa paybill number 991444. I repeat, M-Pesa paybill 991444. That is the account in which contributions can be made. So if you make that contribution, you'll be buying your tickets to Canaan. We are on our journey to Canaan, and we say that journey is unstoppable. Buy your ticket on this journey to Canaan. And we are confident that we shall reach Canaan, definitely, as NASA. We want to thank you. And tuseme kwa Kiswahili, tunataka kutoa shukrani kwa Wakenya wote ambao walijitokeza kwa wingi tarehe 8 mwezi wa Agosti kupiga kura yao. Wale ambao walipiga kura kwa jumla tunatoa shukrani. Hasa tunatoa shukrani sana kwa wafuasi wetu wa NASA ambao walitupigia kura. Tulifaulu. Lakini kukawa na mkasa, vile nyinyi mmeona tayari imedhihirika ati kura iliibiwa. Tulienda mahakamani na mahakama ikatoa uamuzi, ikaamua ya kwamba haikukuweko uchaguzi iliyofanyika haikufanyika kwa mujibu wa sheria na katiba wa taifa letu. Wakafutilia mbali hiyo matokeo na wakaamrisha tume ya uchaguzi irudie uchaguzi ndani ya siku 90. Kwa hivyo tunarudi tena kwa debe. Sasa tunaomba wafuasi wetu wote washiriki katika uchaguzi kwa kutoa mchango kwetu. Na hiyo mchango inaweza kutumiwa kwa akaunti ya M-Pesa nambari
1-444. Narudia tena, M-Pesa nambari 991444. Ukitoa hiyo mchango utatusaidia. Bila Waswahili husema ati haba na haba hujaza kibaba. Hata ukitoa shilingi 10, shilingi 100, 1000, milioni 1, yote itachangia kwa ushindi wetu. Tutashukuru. Ukitoa vile vile wewe utakuwa unanunua tikiti yako kwa gari ya kuelekea Kanani. Sisi tuna hakika tutafika Kanani, wapende wasipende. Ungana na nasi ili tuweze kufika pamoja. Shukran sana kwa wafuasi wetu. Thank you. Asanteni. The bank. Bank yenyewe ndio hiyo. Ni Right Honorable Raila Odinga akiuga ati ni riu bathi ya guthie kana nenunumie na mundu wothe ukwenda kugura tigiti wa guthie kana ni aheana na mbere ungituma M-Pesa donation ugati wa gutuma ciringi 10, ciringi 5, milioni 2 kana 10 yothe mungihota mukorwo mugitumira na mbeo. Nihi ari uguo makianjiriria campaign ya wale makorwo magithie mwena wa kuria ikabwe na kaundu kangi arenda kuga 1-2000-65-11102. I want to repeat. The account number is the Cooperative Bank of Kenya, Parliament Road Branch. Account name is ODM Presidential Account. The account number is 011200065111102. Kwa Kiswahili, kwa wale ambaye wanapenda kutoa mchango ambayo ni nyingi zaidi, tuko na akaunti katika banki ya Cooperatives ya Kenya, branchi ya Parliament Road, account nambari na jina ya akaunti ya ODM, account number 0-0-0-0-0-65-111-02. Tutashukuru kama mtaweza kutoa mchango katika hiyo account. Cooperative Bank. Yes. Volume. Well, our team will be ready for a meeting with the Jubilee not with Jubilee, with IBC. When IBC is ready for the meeting, we have a team which will meet with the IBC. I, of course, will only attend a meeting if the Jubilee candidates is also attending. Okay? But our team is ready for any kind of discussions. We need to know that the situation is getting fairly grave right now.
a number of the commissioners are under serious threat by the government. So, I mean, we just get nothing from the authorities. Their securities have been withdrawn. Some of them are receiving very threatening mails to their lives. So we are in actually very, very dangerous situation at the moment in this country. We just want to urge Jubilee to do the right thing. If our Uhuru Kenyatta, looking at what has transpired now, I would just resign and let this thing go. But trying to impose himself against the will of the people is not right. Now basically trying to buy individuals here and there, forcing them to give him support. Everything is now clear, has been put bare that he did not win, he lost his elections. And he's trying to force the people of Kenya. The people of Kenya will not be forced. He wants the big government to do what is honorable, civilized, resign, and let the Kenyans move on. Thank you. That was the same question, eh? That's the question put in different words. Yeah, maybe you can repeat. In different words. But as you can see, you know what is happening within the IBC. Are they in a position to do the meeting right now, given what is happening? Use your common sense. Ni Right Honorable Raila Odinga Korea Lavington wa BCC ya NASA tunagugete akioria ado makoro makimatumira besa kogati baadhi ya kudiekana neruru betare na mundu wothe ukwenda kugura tigiti ni akihana namba ya ekoro mugituma besa uga wa ciringi 10 wa ciringi 2 wa milioni 10 hena account number ya heno na ningĩ harĩ na M-Pesa number ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũgũra tigiti wake wa gũthiĩ kambuni. Twĩna Phyllis Wakeci wapoi wa Gĩthũrai nĩ Wanjikũ mũthenya wa mũthenya na Simon Karano gatagĩta mwalimu wa kuma kũrĩa Pipeline kana Wanjikũ na hamwe na Senator Isaac Mwaura. Ndoke ona mũtongoria wa kura. No ũndũ ũmwe wa mbere hihi tũgĩkĩrora ũhoro ũcio tweheretie ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ mbeca cigwĩtagio na nĩkĩ na nĩkĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa uga nĩ atĩ no nginyagia gĩthurano gĩkwo mweri ũgũka na gĩthurano gĩkĩ gĩtingĩkĩka o matarĩ na funds kana mbeca cia gũkorwo cigĩkwo ũguo. Koguo nĩ ndatara korwo andũ arĩa mamwĩkĩirie kura nĩ 7.7 6.7 magĩruta igana rĩ nĩ milioni 770 magĩruta gakũmi nĩ milioni 6.7 na uga makĩgũra tigiti ya gũthiĩ kana no no wega ningĩ tũgĩkũririkania atĩ itigarĩte thikũ 38 gatigara mathaa 19 na ndagĩka cia gũtara atĩ nĩguo andũ makorwo magĩthiĩ gũikia kura mũthenya wa 17 ndona wasmaira mũno hingo ya ũhoro ũcio gũthiaga na mbere. Ndakũbara ũhoro wa rĩrĩ Raila is very predictable. Na njĩra ĩno wa mbere nĩ Kimuri ndĩrasma yone kũmenya rĩu rĩ yani no ũrĩa ndĩmũĩ akaiga na mwena ũmwe wa Kanua kwenda mwezi 17 mwena ũngĩ wa Kanua wakinya nĩ mbeca nĩ egwĩtia mbeca ndagaga na nĩkĩona nginya certificate ya ODM ciake gĩthurano gĩkate ikĩendio na ciendagio to the highest bidder. Rĩu koguo kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩgerio kĩa fulani na nĩ ũkona rũciũ kana oke maingĩ matiĩtĩkania na ndĩti no rĩ nĩ metirie kĩ mbeca rĩu nĩ ciakĩenja gũ stream ũrĩa makĩuga streamaga thĩinĩ wa server na reke ngwĩre account ĩyo yerwo rĩ igũĩ ya mũgeni nĩ tũkoragwo na account harĩ Cooperative Bank Parliament Road nĩ tũkwenda kũmenya nũ hingũrĩtwo account ĩno na nĩ mbeca ngina tũrĩ
hau nä tå ngwenda Auga nä ya ODM. Ĩĩ no ODM rĩtwa no signature nä mbũkio signature nĩ ũrutaga mbia nĩ tũkwenda kũnyanũrĩra ATM ya akaunti ĩno tondũ kwaria ũhoro wa ma ĩyo nĩ ka conspiracy kĩhoĩ Agĩtie kũrĩa bua ciake. of course onokorwo no nakĩrĩ magĩkumura mũro ka mũndũ arĩaga kwene mũndũ arĩaga gwake rĩu hau ũngĩtatia press conference ya bũrũri ũyũ wothe akĩrĩ nyũmba cia mũhe mweke nĩguo ndatiga atĩrĩ ona tũgatindĩrania Kimuri tuone mũndũ akĩhoya mbia rũrĩrĩ nĩ mũragĩikĩria Raila mbeca hau cimura mũrũme nĩ mũgũikĩria Raila kura mbeca nĩgetha arute Uhuru witũ gĩtĩ-inĩ Gatuĩke atĩrĩrĩ nĩ kĩũria kĩega na nĩ kĩũria njũĩ andũ aingĩ hihi ona ngũ kũrĩa mũciĩ marakĩũrania no nĩ mbeca agĩtia akiuga afuasi yake mangĩhota ndenda gũcokeria mwenye mũndũ ũrĩa ũrakorwo akĩhe andũ a mbeca etagwo Wanjigi nĩguo kũragĩtuĩka nĩguo kũragĩtuĩka mũhuhu nĩguo nakoneka nao anyway rĩu no mena Wanjigi no mũgĩkũrũ hau rĩu gwĩkwo mũtigaikie mbeca mwĩtunja thamaki mani mũtigacenjania ketũcoke harĩa tuma itemi rĩa mũingĩ na nĩ mũingĩ ũcio rĩu ũraigua ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ akaunti itũ nĩ ĩno na namba citũ cia mpesa nĩcio ici ikiai mbeca o inyuĩ mũkaumĩra mũthenya wa mweri 17 na tũgĩikĩria handũ tũkoirwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ Wanjikũ nĩ twĩrirwo nĩ mheshimiwa atĩ Wanjikũ nĩwe kĩmaramari kĩrĩa kĩnene mũno extortionist number 1 amenite nĩkora na ndona mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Mũthoni kũrĩa kwa Waicũng'ũ akauga atĩ Wanjikũ akoragwo na degree ya ũkora nake mwana siasa akoragwo na PhD wote ni methags ati inyuothe mwatukanio hau inyuothe mũkorwo mwĩ bathi ĩmwe niĩ ngenda kũhana kangũregana na ũhoro ũcio senete kugĩte nĩ atĩ o wenyewe no mokaga makonia Wanjikũ atĩrĩrĩ ũka akũgucia rĩ akũiga akehereria agakwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ndĩna kĩna na ndĩrenda ũnjĩkĩre ona nona ti wothire kũmwetha we no wĩokire gũgwetha tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ingĩta Wambui ingĩta mũirĩtu ũngĩ wa Gĩthũrai wĩtagwo Masĩ Kanua mũno ndamũhengere kĩndũ nĩ arĩthiĩ na njarĩrĩrie mũno na ngakũrutĩra wĩra mwega na mũtheru no wĩra wothe tũkiuge atĩrĩrĩ wĩra wothe nĩ ũrĩ irĩhi tondũ ndũngĩgĩũka ngũrutĩre wĩra ũtekũndĩha na he handũ hangĩ akugaga atĩ kũragĩũka na marĩtwa Kai wa Gĩthaka ndona James Njoroge akiuga wa Gĩcesa waihũra it's indeed sad maũndũ macio ta maũndũ ma twawa na ta thitima wa Gĩcetha rĩu nona maũndũ mau maroka rĩrĩ maingĩ mũno nĩkĩ tondũ harĩ gĩoko kĩnene gĩkoragwo handũ gĩoko kĩu rĩ nĩkĩo gĩthiaga gĩkamenya atĩrĩrĩ ona mũndũ ũyũ atarĩ wa gũkũ tũgũka tũtue nĩ wa gũkũ na twamũikia gũkũ Kĩambu tũkĩmũhengere indo tũmwĩre ingĩra wambĩrĩrie gwĩka siasa okorwo nĩ ta wodi twĩragwo andũ a Kĩambu nĩ acio na maitho ona marĩa acio nene he handũ hangĩ tũkungagio wara kana tũrakĩrithio wara ũgakora mũndũ nĩ arehwo na agagĩtuĩka rĩu rĩ ũyũ mũthurei na mũndũ mamũmenya rĩngĩ oka nĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ koguo na ndamenyete kũu mũikaraga wega na nĩo maroka na tũmaũndũ tũtũ Wa Gĩthaka ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ itoka ndangĩmenya mĩhaka ndamenyete mĩhaka na nĩyo arĩgwo handũ hatũthure mũndũ wĩna brain ta Mheshimiwa Mwaura ndĩraiga atĩ angĩmakire Mwaura nĩ agũkamĩte ngavana nĩ angĩaheirwo gĩtĩ ndangĩaheirwo tondũ arĩ ndĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ angĩagire kũheo nĩ rĩrĩ tondũ harĩ na guoko kũnene kũrĩa kugaga ng'ania wethiĩ ũrũgame hana agacoka ng'ania ũyũ ng'ania thiĩ ũrũgame hana nĩ kũreherwo ta rita rĩrĩ nĩ tũrareheirwo andũ mũno rita rĩrĩ nĩ kũrahũthĩkire wara mũnene mũno wa kwĩragwo atĩrĩrĩ ĩhĩ ũkagererio gathura tigana ũyũ reke tũthurĩre mũtongoria wa bũrũri na ti ũru na nĩ wega kũmũthurĩra thigari ciake no tũgĩka nomination rĩ ũcio tugo warĩ wendi wa Wanjikũ no tondũ he ũkora waingĩririo nomination-inĩ rĩ nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ andũ aingĩ marathurirwo angĩ tũtimoĩ angĩ nĩ agũka na rĩu hau nĩho Wanjikũ aingagĩrĩra akarakara agakiuga ũngĩkorwo ũyũ nĩ aragĩũka akahengere mbia reke ndĩkĩrĩe tondũ no tũrakĩreheirwo gũkũ tũtinamenya kana oka gũkama gũkũ gwitũ ndegũkama tũnine atũnire kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa
ngoro yakwe kuinuka ena kinene muno tondu wa riri ati ni muramenya mundu oka gukama tondu no ngirora mundu ucio hau gacere ona kuri arari wana history yake ri gutiri undu mwega ngiugekete na maundu mara gutu uragiuka gutwira ni urekete ni wekete ri ni ndimuge ngamenya maundu maya ti we wekire no maundu uroka guku gutuhenereria no tondu hari na mundu renda gututhukiria account itu kana arenda guthukia account ringi no muhaka magerie njira ciothe uria mekubandi mundu ucio urana ni urona mena mbia magoka kuheana guku ramukoro tukuno mbia no tuhandu handu athia karuta mbeca nyingi no nake ti mbia ciake kugundari na ruo rwa mbeca icio onake mbeca icio ri hari acirutite kandi riu ngira Wanjiku nikare ndio turadua kate na gidona 2022 kire to gwekare riu no kuiga government tukamiga haha kwa haha riu tithe iria cia kumikirira ne muragetia tutikura toni hakwa omukimetaga maharambe mama ni hakwa ni nyendete kwarĩrĩria Wanjiku muno na mawĩra maingĩ marĩa ndutaga wĩra wa community koguo ningiona handu mutongoria tarathie wega na niho ndakorwo ngionia maiko message haha wĩragwo kira ni waririe muno no na ningakwĩra ndigũkira tondu nawe ri ugĩũka gũtũhoya kura ni ũkoragwo nayo kĩaria tokona ni wende tuone ateti muno tondu uke mashinani ni matinyendete ni mamenaga ni ũndũ wa kwaria ma na hĩndĩ ĩngĩ Wanjiku tutigete kĩagire kũreherwo atongoria arĩa twareherwo mũndũ tutaikaranĩtie nake koguo twagĩikaranĩtie na mwaura ihinda iraihu kuga twamenyanire nake ihinda iraihu wona kũu mũciĩ nĩ oĩkaine no mũkĩmũima no akaimwo gĩtĩ ũgakora nomination ici iraheanwo rĩ Wanjiku arĩ ona kĩeha mũndũ athire akĩregister kĩama kana ũgĩthiĩ ũkĩrũgama na kwerĩtwo atĩ we wona warũgama wagwa nĩũkaheo wĩra kana nomination nĩũkaheo no ũgakora ĩyo ĩrathiĩ ũgakora mũndũ ti ũru no tũraheirwo no wega wĩna wĩra ũyũ we nĩ kũina ũraina haha no ũgacoka ũgatukania wĩini na siasa na ũgatiga mũndũ ũngĩ ũrarutĩte mbeca ciake agathiĩ kwĩ Wanjiku akamũrutĩra wĩra akamuhoya kura akamenya gũikarania na Wanjiku no mũndũ tamenyanĩte gũikarania na Wanjiku nĩ ayarona makĩhĩtithio toko irainaga kwĩ maũndũ mangĩekaga rĩu maũndũ mau mangĩekaga ndiũ no ũmana nĩ atĩrĩrĩ ũgakora acio rĩu nĩ Wanjiku na nĩ anjigire kĩrathi gĩa gatagatĩ mathiĩ igoti-inĩ rĩ gũtirĩ na mũmwarĩrĩria na nĩ orona nĩ maraimirwo ihoto ciao mwarimũ mũgĩũkĩra rũcinĩ tene mugithie nominations ici ucoka ukirwa atiriri na ngwenda riu ona ndukainuke ndenda warikia haha ri wikire kamatatu gaka gutware haria wikire gaka gutware haria ningi ucoke uke unjire atiriri ati nomination ni mwahiuririo na we wari umwe wa uhiuranio ucio ikira kuga kama tiendaga atia Wanjiku kuga atiriri Wanjiku initially ndari mukora initially nugutua aturo mukora niwe ndamaroka no kora matunye Wanjiku atongoria ao maikarire itisio na no ngwenda kwetwo kia mbere ati siasa kama na atiga utika atongoria na ni atia mureka mashinani no teti ikiya another class yokaga okorea imana toido ikahundi kwa Wanjiku yokekerera ite igacoka korea umi ndikaigwa nginya mwani okorea guothe yari oka handu boboro kana mbia niona gitagati gatongoria kundu kuriku na roka nginya kundu atoi ona ni akoguo raibu thina wira woguo ati ona ngimuria iyo rarugamite oka gufundithio ni campaigners ndo bokaga ino kama kuga kijiji kene ino nodi huku no muru muno operation de Kamau njoroge ekona kina ono waragia na ndoya ono waragia na thuri oka wetro mushare ugu turaga udiruka kuwithagia ndu ria mundu ucio magana ria hana no nginya we andu kuri arauga ona ndumwe ona ngimuria gwa kenyumba nduri no kakwira andu na ikiona Wanjiku thutha wa kuhenio na ihenya uguo tadiwe ndari mukora ni gutua aratuirwo mukora ukinyaga hinde ya siasa Wanjiku akahana ka ora maitho ahingũkaga immediately githurano gĩathi yathira kagukoragwo nogo na nĩkĩo ndĩeta ũcio tũrwaga na nĩkĩo ndĩeta Kiambu immediately rĩu korwo githurano kĩretwo ũmũthĩ tondũ no athure today yothe menya twakoragwo ahingĩte maitho kĩngĩcokerwo today ona no kama kĩrehete kwehera mũteko mathutĩte ũnjaniga na mathũcoka umuthi uyu ona matihĩtĩte ndio na taimona ahingĩte ũndũ ono mo arereirwo nĩguo ngĩmenya Wanjiku ũndũ ũkinyaga agate kari ugo no raini no yuragira riri yuragira nomination tondu Wanjiku mutongoria wa Wanjiku wa fiu oragira
nomination ugo haha gwa jipetagia kiruhu na adura ka mundu mate na attachment to kono gwedaga ena gudura mundu uri akwo gwedaga mekire wachikono kwa kase education ile na kitu mwima kwa nia ya ali oya kura tegeria me office ile na imago todo aliri mujiga kierefuka mwerefu atakura wachachoka na ikiwa na adina na education ya biashara IDC ke kauma sima ndio ikitebitieno no ni billions no dukore sidia ugatubite maga gufundiria wajiko todo hega ndia gakora mundu mugi aga wa kuhenia ndigetha ariyo no godagithane ndakete arugire wira no ndonege no ndonegite no wajiko aikarite no re aimetwo ugi wa education ile ndia huthikaga wonaga maiko na kioto no ria aterere niguo muthuriti mora ni aragucokia niweteketie nigwikagwo githurano ka no mweke wajikwa heagwa kama sajwo akaigwega na athurire mundu no moimurira no maria ikoragwo gigitama kia metha-ini gutiko githurano kindu kia mbere na kiona gutire kiama gitikagira kubanga nomination fair na ndike nomination ikagira aikore ni akorwo agithie nomination ini toro mabangagira ayagi makare yara atoma ge kama rumana mekwenda ige ko no matigathie nomination ige ko ri hana karia kaumira uguo no kora wakiria rangi kanya cio korari ona ngima hwa thia getha mbere mo baraka ndi kuria guthi kuya gathi ni kiama wajibi tukane mundu athura gwa generation ndi kuria ho ta kana kiria rutete wajibi ko kuna ile vitu tono go kihana wajibi ne jubiri kayo na iso ko hajubiri bana tane na sa kayo na iso ko nena sa ono ko ono ko kandidate maruta ga besha kule kiama ya ni mahakana ga kiama ine ndinisha ninde uchinu go ko beto wako ugo mune kora gwa hea ni teto ino wakia matano kakumukora wega wakoraga guko ni kwandikwo ritwa riri ndio ndio washida washikwa kwa nina baida tu una certificate wajikwa kanega na kanega na adikoyire no gathi githura akanega na wiki igire akariganirwo no gathi guthura no undu macio mundu no mugire ni aje abo ko rukombeni uri damuraira thurira ya ndo akwa na adigari cia kuno mutikanya mutikandekere ya ndo akwa ndo wajikwa kina na buju akete wate tono wako he okiria ki hau no kiareka atia na nikyo ungemuria ta ugicokerwo tunde uria wajiko ungiona magagani ukimuria ati haiya turoni for example rakiabu abanya atigetia eko ni kula shirika no need kusigana ona udana naho no need kusigana because wajikwe na tutu kura ngiri 800 todo wajikwe aha ekago gwehede ya githurano okireka atia no hara gyo tugo chagura nene hara nomination bere ni magwo mweke na kendo ifata wae niweteketio kuno kuri cia makane kambuni cia andu cia magutire cia mane kambuni cia andu tondu kiama ta mugitara umuri retro gatwe Jubilee gura gihara Jubilee dike magitagwo nguku bochidwo Goko Party of Kenya. Goko Party of Kenya. Na mungu wewe gondro wa nguku wewe ndio taruri ni twenu wewe gicheru aturu no muko no muko aturu mundu hivi nima ate mwauraga kaniko karata kare mubangagira wajiko nidakana murogero mwari wa Kenya mena wa muiha no wego ucokire Kimuri tondu ndo mbati uko mukiruta tondu wa mbito turete na siasa ine ndora ona mwarimu ngona Kenya kuretu siasa ine ni makomo mundu ya meka ate mathiaga na noigwa horo wa kiama kia nguku ruge yo igwa ya Goko Party of Kenya yo igaje ngari akire uriturithia minji no mundu mali amerire ndawe mundu waronaga maiko ukageria gwetha umingi ono toy kurora wakona atire ni ule no boyo uko na chindeko hadi agaterere leo ado matikoro matikiti maundu meta policy kana sera ati watu uje wandike manifesto ona kwenda study ile kitu neona ni atirere ati ona wena manifesto itibutagirwo tari turi igothe ha no tugia atirere aigeti ni Jubilee kana itura support Jubilee na president bitu tondukire ruriri manifesto ya Jubilee twa gari ne yako ne gimedho magari ya gurike maki not nyado igana mamiwi nona to ado matibu utagira policy kwenda kindu kingi andu mabutagira na ni uhoro wa mane ati utari na thendi muragi resources ni andu anini muno mekaga atia mathuragwo na we wathurwo riri utari kimwe tondu tarebo ya MCA ni gwandu methaga kuhonokia mundu ria marona kana mundu airatumia eu guka undu next time
ene ogakora mundu ucio na nginya namba ta 5 6 ona ndaronegerwo handu tondu ni kate andu makoretwo na mentality ati uraheo miaka 5 uria weke ate wehere kugo ni kuria othiete no turahereire iki na hende ona gutire ati kuria kwa gwiho tondu no kitirago ni uraria no urakiruta macaka ya na ki na kuria kungi riu andu magagikorwo hena hakaga sama wiho we wa gutungatira muingi tondu agikwa mothe nduguthurwo ni undu wa development ri agikwa mothe undu kwa gwitio biari agikwa rucinu taru bunge no ya 11 parliament national assembly ni ndirari ri andu aria maracokire ni andu igana rimwe ya ngari ya 20 out of 300 less than a third ni macoka ucoke ujire atiriri ndio gwikara hau na ndio turatingurania ku gutire mundu tareciragia ni gwikate ni gucoka na ngi magatukiragia muno uria moyo uria megucoka na ndio mararia mbere kuinukio andu anginya mataragia bunge ngi maraco tondu mamenyaga ati kindu kikimataga ona ti maundu maria maingi wikite all the time ni thiko igire ithatu ici cia nomination hau githigithanio gikaga hau andu makagura mapio makagura macrack ati wakora ta githurano iki turekite na wakwaragia horo wa ma taru roiro ona githurano andu mari kurutagwo gutuika officials a githurano mundu okite wikia kura kero riure tondu wa mbere ukinya nduwikia ndukire ha tuke crack utuko ucio bado no masaje mapiu na ngini mayanire biye makate riure ona mundu utake kuyo ukumaka mundu uyu gitumakie to nakagwire returning officer wa roiro dana muria rimwe ria kerire gatatu official zote cia nomination ona mundu ndari tionakaga ndari ahe ajira mawara wanyitire kura tika niye ndigikwira ngikarite hadaitire kura tika no cia roiro ndena wonama na iria cia twikire kwa returning officer ndikwenda kumugwata tiwera kweta mundu no igwa ogwo na ona ndogirwo na ma officials agatumira kire SMS ya timora na hindi onenda kiguire nomination yo ati riu tuteithie kwikinyira mbeca citu cia Jubilee ciake cia kurimo akimera gwati nitukwenda pio noyo mari rweko ni urari hapio ri na ni urekiria githurano kwa ukwira ati kai mbeca iria mautaga kuri kiama wira wacio wari reke gwa hi uhoro icio ni babanju tigana cio icio ni korana no mbeca wachi cia kautini ni ukiuria na hadi kiragia na mbere no manager no mwaura we no guteithia wajiku mbeca ici kana mwagurire na pick up more than billions okia mari ikoragwo iri ciake ikorotishia kuhariria nominations hera na kina waragani hata weka territory kadri twagurire na tukego giki githura gutiyo kate utasharaga cia thenge mire ke gwire ndake heana kadi roiro ene kada mundu tondu wake manya wajiku ndio kugura hata ikiwa ile garage kwako ndoge kihana kadi roga kaudera ngi magana na irige na uria mundu agiga itaithagio uguo nigena no akiuga ati mundu wake ne kadi ne hakihota kumira tondu waigire ate we gutire garanti githurano riu icio kiumeria na makiumeria na ukoragwo ri yake ati kinya tandu taimwa bomu ndwamenya ni kuhenio na kadi no menya tondu wariri you are still in the process riu kira tugwikari ni tuthondeke watho wetagwo political parties primaries bill nona uria ugaga atiriri kiama kingia gwikithia githurano wega ri ona ni kiagire gukuribandira mbeca ciaku cia nomination kana twana huthira kiria nigana gukorwo kwina discipline Inooro twe bunge right now ni tutinagio mbeca o mwisho wa mweri cithie gwe kiama political parties na kamwe weke ndira ndu yake wale kusiaria ngiri iri no agitara no mwisho wa mweri na no gwo nginya ritariri kana oria no mwambirie gutinia na misawa tondu kiama ni kiwe kuhe ni wega gwika uguo no ri uri kiama itire na discipline tondu riu uri kiama no hindi iyo agiko official wake murogo wikiria githurano haria hetagwo dia primary ri ni mundu arogotwo na ku ni candidate na official yetu kandiwe PU kwa kuira candidate ucio niki na nikyo kuona taru andu aria monekana ni maracinda Friday githurano ikiharaganio andu thiko ithatu magaita mbeca taru nero ucenjania nona oria turaiga mwari gwa kiuga hatiri wahendi kuona kana kuria ire ku ground ona guku riu kugicokero githurano na mana badakwira ti andu aingi muno aria mathumitwo magicoka koguo ni kuga ati Wanjiko athuraga mundu na Wanjiko eri mehaha ni mekwaria athuraga mundu hau na hau ni pata ni kiria ndirona ni twina we right now waimeria ngoina ucio ngiuguka taru ngithi haria githuragi na wa muyu ndikania na yo tondu we Wanjiko urugambe hau andu thinde guka makwire niguo mwaura wehere ugiokiere oro uguo so riu uri that kind of gukorwo kwina ukora gatagati wa mutongoria
na he maratongo na twathi mu ona ndeciria muno na ndaiga ha very objectively mũmbunge athurwo tamu ya mbere ndakoragwo na ũgĩ no ta ũkũngire ũrĩa bũrũri ũkoragwo hana nĩ gũthiĩ athiaga kũu Roma. By the time ararĩkia tamu yake nĩ akoragwo na kaũgĩ keho ndakoragwo na ũmono ũrĩa ũkoragwo wĩho kamũira rĩu acokere akere atungate mũingĩ rĩu ena ũgĩ wĩho ũrĩa maũndũ mathiaga rĩ agekate akeherio na hĩndĩ mũramũrĩtwo nĩ tamu rĩu rĩ tũgacokera ũrĩa rĩngĩ tũgoka na mũno ingĩ tũgacithomithia tũgacoka twekate rĩu ona bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere wega tondũ andũ arĩa maraikara thĩ makanja kwaranĩria rĩ angĩ no gũthoma marathoma matinahota kuguo na nĩkĩo onaga andũ arĩa maikara ikĩte ihinda iraihu rĩ nĩ makoragwo mena kaũgĩ keho ka mũthemba rĩu no kũigua mũndũ akĩaria kakwĩra ũguo na nĩtũkĩara tarĩu nĩtwaragia na andũ ta Maina wa Kamanda magĩtwĩra ũrĩa gũhana magĩtũtara ta mbunge arĩa nini ũkothi no njuge ndĩna ũtaũku wĩho nĩ ũndũ wa gũkorwo last time no rĩu twatuĩka atĩ tũrĩkagia mbunge ciothe tũkameheria othe tukarehe angĩ tondũ rĩu ngai ũcio ndokire macakaya makwa ũcio wiki wakwa ndamwetirie semester ndacokirie by the end of the day nĩ ũgakorwo nĩ ta wewe social worker ati kila gĩtũmaga ũthurwo nĩ gũthiĩ mabata macio ma andũ ati mũreterwo nginya baby shower na kana kũrĩa guothe nginya tũbathĩthĩ nginya andũ marua no makothiĩ aya marua mainĩ ndĩraria ũhoro wa makanda ndeke poindo nĩgetha aratakwo makiuma by the end of the day wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ wa gũthondeka watho ndĩri tondũ gũthurwo tũtũratwaragia harĩa mbunge nginya niĩ ngaheaga ngerenwo ithathatũ na ndakehe magia rĩu ndagĩkorwo rĩu wĩra gũthiĩ thikĩrĩte marakĩra na mũtetezi mũthũngũ wa rũiru kijana mũtetezi mũthũngũ wa rũiru ũgakĩoneka rĩu nĩ ũkorwo andũ makĩrĩaga watho wagĩtigwo ũguo nĩguo ũgĩka atĩa na iguo rĩu andũ magakomendo ũngĩruta kiumia kĩmwe ndũramenya andũ arĩa marakũhenio tirae nao ndũngĩmenya kaĩ tondũ ũrĩ ona mwĩhoko rĩ atĩ kwĩna andũ mena wendi mwega ĩga ũgacoka ũkarigikana atĩ andũ arĩa marĩ nĩ anini mũno tondũ ona tokorwo mena mabataro ma mũtũrĩre mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno na makamenya no gũcaria mareka atĩa maracabairu Wanjikũrĩ tarĩu Wanjikũ angĩgwĩta atĩa rĩu kwa mũhiano ta mũthuri ta ũyũ atĩ akwĩre atĩ mũtumia wakwa nĩ agathiĩ matanete rũciũ nĩũgakanĩkĩte na wĩra ũndũ ateithirio nĩweta mũjumbe nĩ baba njũgĩ ngĩmũcokere mwĩre atĩrĩrĩ we nĩ tũtiarĩ nawe maũndũ makĩagĩra atĩ gĩathĩ ndiokĩte ũgĩka ũguo kerwo tukutane tũreragwo mbica mbere ka message ũkona goka tunakungojea 2017 rĩu nĩragĩũkire rĩu tũkwanja tunakungojea 2022 intimidation of the candidates rĩu wakorwo ũgacoka ũkeragwo hiũha mwaũra ũguo nĩ gũthũkire mũno ona ng'anĩra mũratigara nayoka ona ndũrĩ na kĩmwe ũgathiĩ ũgatiga mbeca ũgetwo kanitha atĩ nĩ Thanksgiving wagĩcie nĩ mahoya mũrathiĩ ũgacoka ũkerwo na mweciria wa gũkũ gũtirĩ na itĩ na project reke ndĩmwe karũgano gũthiĩ kanitha na niĩ ndĩ mũhonoku kota ngĩmũgweta ndiĩ twega ngathiĩ handũ ndĩ mũhonoku ngaĩrwo thiĩ ngahunjie rĩu we ndathiĩ ndikĩrĩ na special offering tondũ nĩ njũĩ no mũhaka ngũgĩtie wena kabacha rĩu ngũgĩciria mbeca iria ndautie makĩonire ti njiganu mũtungatĩri akĩrũgama hau akiuga atĩrĩ na nĩ tũgakorwo na kesha Friday na ndĩiganĩtie mbeca reke tũcokere ũrĩ tondũ arũne no niĩ ndanakena ĩ kaũndũ nĩ atukire rĩu harambĩgĩka atĩa rĩu rĩngĩ tũgakĩũhĩga tondũ reke ngwĩra angĩkorwo gũcokerio ngatho nĩ makobi marĩa ũkũhũrĩrwo macio matigana kura na matigana harĩa mangĩ ndaiguire atĩ abararia arama marĩ rĩu ũkai icio ti kũigana nitigana na reke ngwĩre mũndũ aigagwo igũrũ ũkaigwo igũrũ ũgatumberio nĩgetha kwegekwo piũ ona rĩmwe no igwo tũngĩũra tondũ waririkana mbeca iria nacio mũhuko na nĩguo tũgeire haha ũkahana ta mũndũ ũngĩ kũhagĩrwo kũu rĩu reke ngwĩre karũgano kambĩrĩgetha wambũimbari tũgũthiĩ na gũkũmĩrũ twĩtĩtwo nĩ mũmbunge tũrae nake 11 parliament twagĩthiĩ twĩ ambunge ta 15 hĩndĩ tũrekĩra president campaign Uhuru Express tũgathiĩ kanitha ũyũ andũ makaina wega tũkona kũrikũna roho tũkaruta ngiri maigana magana merĩ na hĩndĩ ĩyo no ũrĩa mũrimũ araiga nĩ special offer tondũ harambĩ nĩ thiru na twakĩrĩkia no mũmbunge ũrĩa ũrarĩ kũtonda na gĩcoka rĩ araiga atĩ kwĩna mũndũ wĩkĩrĩte kanitha ĩyo rĩ manifesto-inĩ yake atĩ nĩekũmĩaka twarĩkia tũrathiĩ mbunge ndĩracemania na ũcio wamũcindire ngĩmũria atĩ na tũkire kanitha fulani handũ rĩ na gũgĩtuĩka atĩ
wewe wekete kanitha manifesto ino yako kai wathirete kija inyo na mokire ha guthekererwo na nimwe ya barasire muri niki nie ndathiete kugaruta milioni 1 ngicoka ngiongera na 300,000 rinywa ambuge 15 ri no gakaguta 300,000 na rĩu tũgũte gũthoma kanitha tũreka campaign mero rĩu no gũthoma tumirĩte tihara betũgũkĩte rĩu kũnjire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ nĩkĩ ndĩracokire kwenda nĩkĩ aragwo tondũ rĩu tũroneka atĩrĩa kĩu na marĩtwa manene na kĩ na makari manene twaruta 300,000 na kĩu nĩ mũndũ ũmwe aratũhũra 1.3 na maita maigana basi no pesa ici citakoragwo na ngai kanitha-inĩ mũndũ wewe ndutige okorwo kwĩna andũ mĩkora bũrũri nĩ mehumbaga kĩrĩa ndutige na neguo gũtara kũtondiko niĩ ndĩhonoku na neguo ũguo kanitha nĩ atuĩkire biacara ona kũrĩa ũtangi expect warĩ nginya mainstream ini ona mainstream hizi tuhoera cia mũtaratara njega inke ũrarĩkia mũndũ wakwĩra na mũcimi wathiĩ na ngari cia maguta no kwenda kũndũ ũthiaga nginya wĩ mweci na maka na kanitha ũgĩta kwenda kũgweta no nĩ wega kũgweta ta wa Sharon wa harĩa Gĩthũrai ũgathiĩ na wĩ mwecimiwa ũkaheo kĩrĩa 2,300 cia maguta haya ukamaka ukamenya huko kwena mwathani tugathiĩ sande ku watu mmoja no kuria ngumi yani ule tufesere ni mwarikie ni mwagire kuma ukona ndo magege yarĩtie uguo metereire ugweta mugwambo kwenda kundu ndagiririo kwaria ati tundu ndagiririo kuona pastor before the mutumanire ngiriva jikareta ya mbere ngiuka ngiro ndacererwo ngikihe muri no makogya thiki toti ni mwako wairo mwingi ndu ngiuka ya mbere ngiro ringi no ndace ando maugereirie na makiuga maura na mwakali taimajiri sonoko kiu tondu ni mwe pastor oni gweka etagia mukerenywa ini pio etagia ithano na tubisa tugithie bete athuri marehete kimakiragio ku nabi what is that na ndayana competitor wakwa riu reke ndimwire society itu is rotten mutikonagia riu wona mumbunge akibie mukaundu keho ndakoragwo ati ni uria akoragwo na uru iri gukubige gwatema ona ti ngai gukora kwina roka mari Neke niye na no makokoro wina opportunity ya kuimplement maundu maria ungienda meke bũrũri ũyũ wa give up uri no gatije mwingi makire maci ndo matire atirere kigotona mo tero tugigogwo nderitori bũrũri ũyũ nginya na mbere njega tondu rĩu tũkũigua twĩ meitu neke uko kwina andu gatagati waitu meteketie atiriri ona okorwo ndi gucenjia maundu mothe ri no njige kaundu kega ndũigwe rugame no njige kaundu kega bakati irugame no njige kaundu kega Kiambu irugame no riu tukorwo ati tukigire tondu gwiciria riria mundu athire rĩrĩa rĩitu rĩrĩa harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ ngoma nĩ atũthũkanirie na njĩra nene mũno no uga mundu karugama 2022 ambĩrĩrie gwetha mũkerenyo ambĩrĩrie gwetha mũkerenyo nĩ rabia na ndakambĩrĩrie oro rĩrĩ atĩ gũthiĩ ground cia mahiũ ndenda tũtirihe na arua warĩrie Wanjikũ tawe na warĩrie atongoria aya kĩrĩa inyuĩ mũrenda mbere kwamba kwaria atongoria ndĩmere atĩrĩrĩa Mwaũra tũgire Wanjikũ ndirarĩ mũkora nĩ gũtugaturwo mũkora Mwaũra tũgĩthi kwetha gĩtĩ nawe tũrĩ andũ 10 ngari agathi na ndiheane ucio ũngĩ akari agathi na ndaheane ucio ũngĩ akari agathi na ndaheane Wanjikũ ũcio kũheo nũ nĩ akagũikia kura tondũ anaheo no agaikia kura ũguo Wanjikũ angĩehererio ũkora nĩ atongoria we arĩ orĩthĩ tondũ Wanjikũ nĩ athuraga president no ndakwarĩte ciringi ona ĩmwe ya Uhuru wanasa ndakwarĩte ciringi ya NASA no nĩ athiaga kũmũthura ũguo Wanjikũ no athurane atahetwo angĩehererio ũkora ũguo kĩo gĩakwĩra atongoria magethambia makagũra Wanjikũ nĩ ũru nginya kĩwatho ĩra Wanjikũ etere gwathura atongoria atekũheo mbia na njoka njĩre Wanjikũ kĩndũ kĩmwe andũ acio ingĩ nakwaga kũhe 50 kana 100 ehitha na hau arĩkia kuma kũrwe meranaga nĩ gĩtĩ ndagũrire ndathiĩ gũcokia mahea nayo gatiga ũrorete bara mũtongoria waku agacokani thikĩrĩria cerĩa mũtongoria arakwenderia waheo nĩcio ũtarenda ũgoka agakwĩra nĩ mbia arehe rĩa no ndagakũra na ciringi ĩrĩkũ ndakora na ciringi ĩyo kana ũkoka mũracoka na mbia ciaku tũtigwĩka atĩa tũtikwenda ũguo Wanjikũ emenyerera atĩ kĩndũ kĩu gĩothe wona gĩkĩrehwo mũndũ ũcio okaga biacara tũhe kũrĩa athiaga gũcokeria gũtirĩ mũndũ ũmwe kĩrimũ wa kũhũthĩra milioni 100 ũmũne gĩtĩ kĩa mbunge na biacara-inĩ ciake agacoka moko marĩrĩ egwetha icio 100 na rĩngĩ 100 egoka gũkũgũra na arahũthĩra ofici ĩrĩa ũmũtwarire ũguo ndana hinda yaku rĩa kũrutĩra wĩra ena hinda yake rĩa gũthiĩ gwetha mbeca ono cio ũndũ wa mũico tondũ nĩ hinda rĩa mũico nĩ ngũhoya Wanjikũ tondũ twacoka gĩthurano na tũuga nĩ twaga ũgitĩri twĩrutĩre ithuĩ tũkaumĩra na hinya twĩke ũguo tũrerwo
tudure president na dore de mararoga mitenije mahe toni moyo ruo rwa siasa ni kuga ati Amerika ukaroga mira kura areo ma agent cia president na mahoe kura matekora na iguru to torara marathurirwo ni marire muno gucokaniria tuko muno uno no gutwana uko na irofi gutiri mundu ono mo wajibiri urageria gwita atongoria kana ni wodi kana ko sekane kumerane tukora nako ndiko tuboretwa muno rego mundu gacoka nyiri acoka kiabu na uko niko tukanete idwo ngo tukanete idwo ugo kura kiditero na inywe amwaura twaji ko twamuhe kura tutikora tumutawira bitu mwoka nigyo ko tunyiheria ringi twamuhe bitu tutawira bitu butai wanyu boko kwa ndo ukorota for taduhu yake kama uhuru na kio ena campaign strategist noni agete political strategist uwo giko ben communication na katon kurafa guna modo makama dia simu tono hata kuma finance no wakinya ne political strategist cia go counter so gona sa arauga mtoko cio na sa hawa gacokie ilo kanoke atogete metagira uhuru warie mariat uwo our king is naked na twenda motha makwitu ahubogu amora ni mekere kedu getagwo political police mark mundu wothe wana sa munegeni ni yiro jubilee ha ni matigathiro gitoni ya hewera ni yandike wira munene akigogwo TV neno mureta yanyu mukogoga ni maheni kebukati oje akiari harira akiari akoni mufange adu akumurumaga agu kauta ogwo korerwo tondu andu tajiri masiragira ofisi magathonda kwa jikoni amenya waure mwesimua papa go koikarete atia hore rai mutanyira tufagite nore ile mu ofisi ha murago uyu ndio mwetarire ha akera wajiko wake twafago ubwo mora muhe wajiko agenda asante cia gutuma cia kuhutithia ithuĩ kũrangĩra mũnene twĩkũretera macinani na inyuĩ gũkũ igũrũ matũbatara ndĩ mũrĩtwe asante sana tiriri ũkĩarĩria atongoria na warĩrie wajiko ũcio ũrathia koya mbeca na twaiguire ũngĩ marorire mbeca cia mũndũ mararara makĩegekwo agimaraire macho na kwa makinya na makai mundu araikara ni kwegeko ona njora mundu arasonwo guku mundu wa kuria mbeca kana kindu utathithini ugo maundu macio ni mama maundu mau marikuo ona ma urakionire Mombasa muthenya ungi andu makinya ngari makiambiriria gukindana kugeria matinda ni uri ngenda kwira Wanjiku atongoria aitu kwina kundu ta Meru kurathurirwo mwanake munini kurari nongi ararugaga cukuru na arathurwo MCA na tiate ne kuga ati hari na bia araheaga Wanjiku no Wanjiku ni aronire atiriri mundu no atutongorie na nitokumuhe gutire rugia kuiguira tha gitigitiuka na kuiguirwo tha ni kuona atiriri mundu uyu ri kuringana na uria aratuhe agenda ciake manifesto yake no ketumuhe giti tone uria gututungatira ko TB arahuthirire koguo twi Wanjiku kana Wanjiku we hau urathikiriria no twage kuheo bia ni atongoria no tugatu itua riega na twetekere hindi gitugatwe itua kuringana na ngoro ugathikiriria ngoro yaku rira kwira no ndugatwarwo ni mwiri to watwarwo ni meririria ma mwiri niho hau ingagirira mbeca ugathio wakeria bia niguo kahe mundu ucio kura reke tuduragia atongoria kuringana no uria meguthi guturutira wira kuria mwecimu Mwaura na aria angi marathurwo muno aria turathurire riu ni hindi Wanjiku akurorete ka tumurorete iguru tuone uria mugutwikira mutigaturehere bia ni ithuĩ tugubatara maendeleo wa mbere twambie na civic education muke muthomithie Wanjiku kuria macinani Wanjiku akorwo akimenya atiriri we wira uria wagirirwo ni gukorwo kimwikira tondu no riu turi o haha kuri mundu toi uria agirirwo ni mawira maria agirirwo ni gukorwo akirutirwo ni mumbunge wake kana ni MCA wake na tutigage guthii kilomita nyingi hindi ria mweta na civic education tondu andu acio no wonaga kameto andu ao niguo mathimo ya atiriri twagukire na tukihitukia na twahitukia budget ino ri twagitanire na andu magitikira oguo tukaga kuoya kura tondu kura tukirehagirwo hakuhi o mucii ukagaio kuu tigai gutinda mugituma Wanjiku athikura ndari na pia ya guthii ona gutikoragwo ona se tugithi gwikia kura gutire pia tuhuthagira tondu thukuru ya turarikiriirio kuu ukagai kuu niguo Wanjiku akamuhengere mawoni manyu gicoka ngirikia Michael Jubilee twina kura na turinge na nima mutongoria wa bururi ni athuritwo no ni turona twina kura nyingi
no tutikaye guikara gwa ndo atongoria njumbi na mareki igoti ria president ni maimire imathi magende kura kundu kungi ni matie gutinda mamucuhiriire esti hinda ria kumucuhirira esti ni hinda ria guthi kundu kungi Kiambu tutirabatara guka kwirwo maundu maingi mwaurarugama umuthi iga ndo Kiambu muririkane kura cia munene ni tuguthira inio thi kuria tutahetwo kura na mureki igoti ria president niguo mukoro mukihoya kura kundu kungi mutoke muririkane ati oria mwari muiga ha Chebukati rege ni magugithie kawaru na magagikara thi na magakeria na andu aya uguo na magakima information tutirikare twina na basi muthenya ucio gwakinya tugathakirwo karata cia tharakanithi yao ri ikinye ikire tutekumenya tukiugaga atiriri tuke twathi igoti gitire mwena witu koguo at least twethere munene wa bururi kura na turekeri hau ora na rua todo ndaigua mwana kai ha kejano nginya to inokere hĩndĩ siasa ikorwo very funny tondũ andũ arĩa magwĩka makora ati kĩndũ tũrenda maria nĩo macokaga na macini gatũtigate na maũkwĩre makora ũka nĩ tũtirenda kĩndũ acio nĩo makorwo marĩa mbere gwĩtia kĩndũ please mũingĩ na Wanjikũ thaithe kwina atongoria ega na mekuo bunge ndo ndĩrahe na andũ aingĩ mũno tũrarĩ no kuona mũndũ erutĩire makũrutĩra andũ wĩra endai ningĩ gũthura mũndũ ũngĩmũrutĩra wĩra na mekuo makiagĩte atumia aitũ na andũ nĩ maciĩte ciana njega cia atumia na athuri yothe kwina andũ mena ũrĩtana rĩu ta rĩu niĩ wĩra nderutĩire andũ mena mawathe ona itai na sire vitena kidauti wera mwega muno ige thima na rekei tuko ati twacokie guko mundu atutire maundu maendelee tukamuhe another chance nigetha rĩrĩ tukaencourage andu kuingira siasa ni undu wa gutungatira muingi na mwisho njuge ati ithuĩ ta Jubilee tutikomete na tutigũkomaga twatĩra tondũ ithuĩ tũretereire gũ celebrate victory tutiretereire tũgũcokio ki tũgũcokio gũcaria kura rĩngĩ koguo ona hena kaũndũ gatarathire koguo niĩ kĩmako reke twarie ũhoro wa ma nĩ tũramakirio o rĩmwe no nĩ tũkuũkĩte na nĩ mũkwanjia kuona mogarũrũku ma maũndũ marĩa tũratwĩka na mbere nĩgetha make sure atĩ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩeka atĩa nĩahotana na ndaratigwo njaga ũguo aratakwo maiga na njuge atĩ twĩhũge mũno na propaganda tondũ ciĩkuo propaganda ciĩkuo mũno na tũririkane wega mũno atĩ Raila gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda kũgayana thirikari nuthu na nĩ ũrĩa agire Kibaki tafadhali andũ aitũ na tũme na mahoya tondũ harĩa tũtangĩhota Ngai nĩekaga atĩa nĩatũteithagia no nginya tũrĩkĩrie hau tondũ no nginya tũrĩkĩrie hau tondũ nĩ tũrĩire mahinda marĩa angĩ maroka tũrĩkie Denito turathuko 38 cia mahoya tuhanda mĩtĩ fasting ũndũ ũmwe na commitment to peace nĩ tũgaga ũguo igano ithuĩ tuka commitment to peace harĩ thikũ ici ciothe 38 tuma na Senator Isaac Mwaura thank you mũno gũtũcerera na ningĩ Simon Karano kuma nĩ one of arĩa matwandĩkagĩra mũno thĩinĩ wa Facebook na SMS mwarimu wa pipeline na Phyllis Wankeshi kana Wambui wa Gĩthũrai nĩ mũgambo wa Wanjikũ tondũ ithuĩ Kimuri nĩ kĩa Wanjikũ rĩu nĩ ngagĩkorwo o Sunday thĩinĩ wa Kĩng'ang'a kuma thinacara nginya thaa 2 tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya tũrĩa tũraugire mahoya ũkĩhoya nĩ wega ũkorwo wĩtheretie Santa Karogo tũrĩkĩrie hau na tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ na nĩtũkenagio nĩ Mwaura mũno rĩrĩa watũcerera asante sana na nĩtwatuga nĩ ngatho mũno na kũrĩ arĩa othe mũratwandĩkĩra no tũgũthiĩ tũgĩcaragia na no tũgũthiĩ tũkĩra aya ti atĩ nĩ tuonana tũcemanagia mĩtandao-inĩ magĩthio nĩ rĩrĩ Helen Wagio nĩ mũmwe MC nĩ arogamĩte na nĩ mũini na nĩ mũtumia mwega na nĩ mũthomu nĩ mũndũ waikara mwaria nake rĩ ũkona na kaũgĩ na nĩ arakiumĩrwo nomination ndakwĩra pole ũkũratuĩka nĩguo kũraikara tũrĩkĩrie hau no tũgũthiĩ tũgĩtaga mũndũ gwĩtwo Wanjikũ we ũtwandĩkagĩra we waranagĩria na inyuĩ no tũgũthiĩ tũkĩoyaga angĩ nĩ tũrona Baba Njau na angĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria na inyuĩ na tũkĩmũrehaga studio na inyuĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa mũkwenda na mũririkane Kimuri kĩanyu twĩrei ũrĩa mũkwenda twarĩrĩrie na nĩ tũkwarĩrĩria niĩ njĩtagwo Michael Njenga rora mũtindie thayũ na Jehova Ngai angĩrwo mũrathima